Oh yes, asante sana. Mitaboni ya kamemeka yukamuige. Tukihomokani jitago katatu na mudogo to ZJ Pasueri na dha imuhetu kidaika mirogo iri kana daika mirogo iri na idha to na ni urajirite tiwe horo wa siasa do edete muno kana kumenya ma current affairs ni wewe da kumenya we ni kiwendete ri horo ini maundu mara marathi na mbere ani tondu ti muvira ti siasa ti udini ni okoro by the nduro wake menya ri ni ndidaga gekari search ya nyimbo it's all about music, just music and nothing else. Utuko ona farafara ogecamania na ni ndiagaga earphones mato nerizaji ya rwimbo turari haha nawe ni muthenya wari kwari Monday rira tukira ha tukiuga baba itu wa bururi wa Kenya ri ni athie kuria US ngare twareke on Tuesday ni Tuesday go Tuesday rira twaragia na tugikiuga he mundu wokite gukwaga akauga ni ditabia kiupuzi na tukimura ati uturumaithio no gia twende kumenya baba itu uri athie na kuria arathie na uri amukirwo na uri akwamukirwo na tugicoka tukiuga maundu maria tureragwo uri aramukirirwo na kuria turacoka turamenya ni maheni twahenirio ni andu acio mena kuu mundu ucio witu ni ana muturire mwega muno kundu kuona ona no ure mundu uragio uthiete icera-ini no wage gutinda ugicokereria na guku tondu noni akamenyu gake indo iria araria mundu ucio ni araria wega sa araria wega aigitwo wega na gutinda guku andu makiuga ahuthirie milioni 200 kana arahuthira milioni 200 thabari yo ngake na hari undu ungi ningi cokete kumakia tondu ni ndireciiragia ati no ringi Mudavadi na rege speaker wa bunge kana mundu gwitwa Alan Cheriot na Dennis Tumbe ndeciagia no mena kuutu ni nyonete andu aingi biu ginya marari delegation ino na ngari gukai hihi ona baithe ni ndronire ni harari anga comedian uria Edibutita Edibutita arari ku ni nyonete andu magwitwa mundu gwitwa Mwangi wa uyu wa Equity nyonete mundu gwitwo moro wa Fins kworo ku dikio kana mario thafari no ndirecia mario thafari ni muto ni coincidence gikoro iguru muno gucemania ugitwika ati macemania ku indo ria mutongoria burietitwo White House ni hinya muno ko ati ni coincidence kogo ni irari delegation nene muno ire thiete tondu ni urakira ukona mundu ekira kabisa guku mitandao-ini ukona uyu akiringania na rauga White House ani mo ukona nikuo nikuo baithe koguo no ukona ti atene ati arakirire tutari yari no ni current na kurio maundu mari kuo we maria baba uyu witu ragithire ku makiyumiritie kamba twiri tutatu uguo kuringana maundu maria ithu tukuguneka na thabari onekio ikaraiguire gukirwa atiriri ahuthira milioni 200 ri ithuĩ tukuona ki na ithuĩ ni ithuĩ tukubenefit muno ndangithio na huthira 200 tuone bilioni 200 murangenegena niki athina wiha yes tariu ndinjiguire riu gwikinyeria mweri wa gwikinyeria katikati ka mwaka uyu na mwaka uyu ngiri tukuheo ndege 10 helicopter 10 icio ithorekeirwo ku US ni undu wa uhoro wigi wa thayu ku bururi-ini yes ucio ni undu umwe tugacoka tukaheo ciringi milioni 198 ni undu wa gutigirira ni cia teithiriria riri kurehe mogaruruku thiini wa ruhonge rwo ucagurithania guku bururi-ini ni undu wa mehaririria amount yoga ni in dollars kana mbeca riu ndauga Kenya shillings milioni 198 ni undu wa mehaririria na mogaruruku maria mabatiĩ gũkorwo mahingĩte mbere ya gĩthurano gĩa 2027 haya no kũratuĩka atĩrĩrĩ andu aria me jeci-ini tha ici mahota kugunĩka muno mundu uthe uingĩrĩte jeci tondu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gũkũgĩa na courses makorwo magĩthiĩ US gũthomera kũu mathomere US Naval Academy na US Air Force Academy that's good na US Military Academy koguo mundu jeci-ini tha ici ri angĩrahũra rĩu aigua mũtongoria witũ wa bũrũri arĩ ona kũu na ndũgakĩrwo manyambo tondu rĩu ahota gũkorwo ũiguatĩria atũmwo na kũrĩa exchange program kana nĩ etwo na kũrĩa athia thob kana ni atumona kure ihinda ria mwaka omwe kana mieri 9 kana mieri 8 athia gathoma ageke special training yes egorie kuingira jeshi ni maroraga miaka
nä kå rä mä aka wakinya mwaka 27 rä wakinya 27 må rå riri å yå agä thiä gwä ka atä njeci wakinya 27 nä ndiguaga nga mä aka nä yo experience aga kä nä wä ra-inä tio kå rä rena gå kå njocoke å thiä å gatware å kå rå wä ra-inä nä å thiä tene å kå rä re wä ra-inä na no kå ragä tuä ka kå rä a mwena wa Lamu nä magå twakä ra US nä gå twakä ra runway thä inä wa airfield ĩtagwo Madabe ya biti 10,000 runway ya biti 10,000 nice gwacoka gwatuä ka atä rä rä nona barabara ĩno ĩtagwo expressway kwĩna ciringi bilioni 477 477 billion cia gå tigä ra atä project ĩyo rĩ nä yathiä nginya Mombatha na yo ihinda rĩa mĩaka 3 nginya 4 ngũria atĩrĩrĩ mũthuri ici ciothe nĩ burĩ ka nĩ kĩrĩa is it alone ama ni atĩrĩ baba ngiuma na kĩa mwĩre twaheo kĩna na kĩna rĩ we ũkiuga ndũkwamba kũhũthĩra kole cia gũkombithio no mya nĩ wega kũrĩria mũingĩ indo cia tũhũ ititũire thĩ ĩno mũndũ wakwĩrĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ no Jesu tu koguo expressway no ũrona haha ĩkĩrĩhio rĩ rĩu ĩthiĩ ĩrĩ ithatũ na rĩ ninya nginya Mombatha that's good ihinda rĩa mĩaka 3 na 4 koguo nĩ kuga atĩ rĩu kumagia haha gũthiĩ Mombatha kũratanywo atĩ wate ihinda inene piũ thiĩta gakari kanini piũ rĩ ũbataire kũhũthĩra mathaa 4 na nuthu kana mathaa 5 kuma gũthiĩ Mombatha ũkĩhũthĩrĩte mathaa 5 ithiĩ na rĩu tũrĩthiaga rũcinĩ na tũgoka cu no gũikũrũka akĩra gũikũrũka na gũka cu to ũguo tu nayo Kenya rĩ ĩkauga atĩrĩrĩ kaĩ ũngĩgĩthiĩ kwene ũkĩheo indo no ũgĩũke gwakwa ngĩkũhe na ndũngĩcokia guoko nä å rä kiuma å guo tarä må thuri nä acokagia guoko nao mauga atä rä rä mwagä tå he indo icio ciothe na ithuä må kä menyo na ithuä andå akwa nä marutaga igoti na mararuta igoti merutä ire piå raåndi ä no nä tå kå gå ra ngari 150 150 ngari cia amä cia jeshi armored security vehicles rĩu magũcigũra US kũrĩa kũngĩ mareciria mangĩgũra nĩ macenjia meciria tondũ nĩ mũndũ ekũhete bilioni 470 nĩ wega gũcokia guoko rĩu nao magakiuga atĩ nĩ makũgũra ngari 150 icio kwanza ona tũtigũgĩeterera icio kwanza nĩ immediately mweri wa kenda rĩ cigũkorwo igũkũ mwaka ũyũ mweri wa kenda cigũkorwo ciakinya na matinakĩrĩkĩria hau nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ police service national police service nao rĩ matinatigwo nao nĩ maikirio kanyamũ nĩ milioni 924 kuma kwĩ US nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra nĩ matuĩka kĩrĩu nĩgetha to gũthiaga kũrorwo kana mũndũ ena magego mothe kĩganjo mathomithio nginya kĩrĩu kũmenya ici aya maraiya gũkũ mitandao-inĩ maraiya atĩa modernize national police service nĩgetha tondũ police service itũ by the way yo nĩ ĩkoragwo ĩ ka old school kidogo ũngĩthiĩ na kaicu kũu borithi ũrenda kũthitanga rĩ especially imwe iria itatuĩkĩte digital rĩ OB ĩyo yandĩkagwo hau ũguo rĩ nĩ mũgianaga mũno na no ũrĩa rĩngĩ ũrandĩka OB we ũkĩmwĩra thĩna ti ũcio thĩna nĩ atĩ hena thimũ yaku wĩna namba na kĩma no korwo no itirakwo rĩ namba ĩyo kana mũndũ ũrĩa ũrekire gĩko kĩu rĩ nĩ maroire thimũ kana maratigire thimũ koguo no comment technology ya kĩrĩu rĩ okorwo nĩ ngĩ ũici no gũthira koguo nĩ technology ya thaa ici ya kĩrĩu rĩu nĩgetha rĩu maheo milioni 924 macoka no mekũheo rĩrĩ ndege ingĩ 8 helicopter icio tũkugĩte igũkorwo irĩ 16 8 harĩ milioni 561 cia kũboost ũhoro wĩgiĩ anti corruption ũndũ wothe wĩgiĩ ũngĩkorwo thaa ici no ũhote gũthondeka ka NGO kegiĩ anti corruption rĩ ndĩrenda gũkũhe business idea ndamĩigua ĩni ũngĩthondeka ka NGO kegiĩ ũhoro wa anti corruption rĩ ũgĩe ka app rĩ kangĩhota kũripoti andũ arĩa mena corruption rĩ rĩu no ahota kwamũkĩra ĩmwe ya milioni ici 561 kũrĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ gĩkuo kĩa rĩu
CBC Kenya nä ikuheo 3.2 billion nä US ici macio mothe no marĩa mũthee ũyũ witũ aragĩtigĩta tũgĩrĩire kuna kuko mutio kwa horo wa ndege ati na costiria ngambia cigana ndacigua figa icio na nĩ ũndũ wa njera citũ nĩgetha waiya ũgathiĩ ũgakora kũndũ kwega kũndũ kũrarugwo wega ũgakĩrĩa wega onokorwo nĩ ũkĩiyĩte nĩ ũndũ wa andũ aya anti corruption magĩthiĩ kũrĩa manyitwo rĩ matige gũtũra makiuga atĩ mũndũ ndarĩaga kana ararĩo nĩ ndanga nĩ atĩa rĩ nacio prisons nĩ ikũheo 291 million no US nigetha improve prisons na kurio maundu mangi kwina bilioni 5 ni undu wa human rights and governance program koguo iciri cia human rights iciri guku ni kuiguaga riu kuu riu tundirakwira riu tu NGO ndasigua tu NGO ini na kuna maundu maingi muno maria maragituika mawega maria magukioneka ni undu wa ngwataniro ino na kana ona icera riria president guthie kuria na ukigwa maundu macio mothe twiriirwo na ni maundu maria maragituika ni mekuhinga ri mati maria meranagirwo guku ma campaign ici nĩ ngirimiti ciĩkaranagĩrwo ĩno nĩ sure bet waigua nĩ korwo mbaĩ mweri wa kenda rĩ no nginya ciũke ici cia campaign gũkũ atĩ tũgũthondeka barabara kana tũka thibitarĩ na nĩtũkũmĩtua level 5 anga level kĩ aca ici rĩu nĩ igũka koguo no tuge kudos kũrĩ president na delegation ĩrĩa ĩnayo mwena ũcio nĩ wĩra mwega by the mararuta tondũ tũindo tũu onokorwo no tũkũrĩha tũtirarega reke tũrĩhe no riu ri tungikiriha kindu turona uru thaici turariha magoti rimokaga kuna kuria marathi riu niguo Kenya matirega kuriha magoti kana no amenya uguo matirega Kenya gutire mundu rega gukorwa kiriha igoti angikorwo ni kuriha igoti ucoke wone hena bara kana kwina maundu marathi na mbere kwina project irathi na mbere igaguteithia be either directly kana indirectly no riu wakiriha igoti ucoke uigwe ati ni nyumba wakira mundu na wewe na roni kwa mwangi urare ho wa nyumba wagurite wakite ri au no ringi harehaga thina ukaigua mundu ni araigua ni aigua na mawira macio ni agutigana namo uraigua magoikarire we akorire pesi book mirora ona hakuire thirikari ikunengere magoti yoyo mucara makio ingirite 40% ya mucara waku marakioya by the watigerio 60 ningi ugakora na thukuru nao makuingira riu piu mukigema makioya mucara makurihire nginya thibitari na thukuru ri woyage magoti tu we woye 40 Motero maloya woyage ariwe asante sana ZJ Pasweri ni nani jitago